Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio aikari a itũra rĩa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũratumũkire mũthĩ wa ira na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana igĩrĩ, ũmwe wa ũkũrũ wa mĩeri 4 na ũngĩ wa mĩaka 3 na makĩria ya bamĩrĩ 15 gũtigwo itarĩ na ũikaro. Mĩrĩ wa Maitha nĩ ũmwe wa arĩa marahonokire kuona mwaki ũgĩtumũka ararĩ gwake nyũmba rĩrĩa araiguire andũ makiuga mbu kũrĩ na mwaki, na akiuma nja arakorwo ũtheremete makĩria, ũndũ ona ndarĩ kĩndũ arahotire kũhonokia ũtiga ciana ciake. Tondũ niĩ ndĩrarĩ nyũmba ndĩraigua mbu yauga kuma ndirateng'eria bara ndona ndogo igũrũ, niĩ no ciana ciakwa ndĩratharire tũrora nacio. Tũtinahota kũhonokia onake, tũtinahota kũhonokia ciana icio, no nĩ irang'ang'anirwo nacio kũgeria kũhonokia, no thutha ũcio kũrarema. Irene Karemi niwe mwene nyũmba ici iria nĩ cia gũkomborithia, na augĩte nyina wa ciana iria irakuire mũtino-inĩ ũyũ aragũrĩte mũcumaa hake na araingĩra mũciĩ kũrĩa aratigire ciana ici cierĩ na arathiĩ nduka-inĩ, na arĩ nduka-inĩ nĩguo aronire mwaki nyũmba-inĩ ici. Nĩ akomirie ciana ciake nyũmba acoka athiĩ gũcugurĩka na gwetha njiko ya gwakia mwaki nĩgetha ahote kũrugĩra ciana ciake. Thutha ũcio nĩ aracokire mwaki ũratumũka gwake atekuo na ciana ikĩrĩ nyũmba, na gũtirĩ mũndũ ona mwe area ĩyo, yani mburoti icio mwena ũcio ararĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ kuo, o tiga no arakoretwo ingĩra ciangĩ matirarĩ kuo. Thengia aikari na thima mwaki a Kirinyaga kũng'ethana mwaki ũyũ, aikari a nyũmba ici nĩ mathiĩte hathara nene. MCA wa Mũtĩra Kĩnyũe wa Wangũi hamwe na minista wa Gender thirikari-inĩ ya kaunti makiuga nĩ gũkoretwo na wongereku wa mĩtino ya mĩaki mwena ũyũ, rĩu makĩũria mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri makĩria. Aba bandu begwĩtwo kĩarugo nyũmba yabeire tũgĩte twana tũigana toka mwaka wa 2017 tũgĩkia ithurano cia 2017 aba kathera nyũmba ĩkĩbĩa tũgĩte twana tũigana. O rĩu mũthenya ũngĩ mwaka mũthiru mheshimiwa nĩ ũraririkana tũgĩthi Mũtĩra kũrĩa Njũmbĩ nyũmba nayo ĩkĩbĩa tũgĩte twana tũngĩ tũigana. Rĩu ũyũ naguo nĩ mwaki ũngĩ naguo nĩ watũtunya twana tũigana. Tũngĩenda kwĩra roho ũcio arocindo. Rekei tũmenyerere na tũmenyerere ciana, nĩkĩo ciĩtagwo ciana nĩ tondũ i under the care of the parents. Bamĩrĩ irahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio, mĩkondoro, mĩrĩngĩti na mabati kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ũnyitanĩri na wabici ya mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, minista wa kĩgĩna Jacqueline Njogu na mũmbunge Gĩtarĩ makĩranĩra kwĩrutĩra harĩ gũteithia bamĩrĩ ici o nginyagia ciĩrũgamie rĩngĩ. Mabinda maya maracakaya na twareta ndũmĩrĩri ya condolences mũno kwĩ mũtumia ũcio arorirwo nĩ twana twake twĩrĩ, na twauga nĩ tũkũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nake ona kĩbanga kamĩtĩ ĩrĩa yathurwo ĩkĩbanga maũndũ ma macakaya. Aikari aya nĩ makenereire ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte, makiuga nĩ mekũhota gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Andũ nĩ twateithio na mattress na kĩndũ kĩnini gĩa kũrĩa, na twacoka twakĩrĩrwo atĩ no kũrĩ na maũndũ mangĩ mega ma gũtũbuata nĩgetha tũtikarare nja. Kwoguo niĩ ndĩna ngatho mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.